Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa guku gwa Gikeno TV ni haritwa njitagwo Triple M na muthenya wa umuthi nyambite hema guku ni mwena wa Gatundu town na toguo rakiona guys ririkana ni ndiramwirite kana ndiramupostire hari ugo mwena wa Facebook ndiramwira hari mwanake uretwo King'ori ni ambiriire challenge ni urakiona kuma muthenya wa Tuesday niguo akorira kiambiriria challenge ino rira tuko tukiraniria nake atwire gitumi gia gukorwo agiko niki na arakorwo agithingiriria gukorwo gugithia atia kwa ithaa rimwe riguka ni gukorwo akirikiriria challenge ino ndire tuko tukiraniria nake nigetha akorwo agitutariria gitumi gia gukorwo akiambiriria challenge ino niki. Yes King'ori geithia andu ni kwega muno amaritwa nitagwo Mwangi Peacemaker mothe no makwa na nyumite thiini wa gicigo giki kia ubunge gia Gatundu na nikio ndi haha thiini wa mathaa 48 maria ndirarikiria muthenya wa umuthi na hena gitumi kiria ndonire njike challenge ino kana awareness ino ya gukorwo ngikara thi mathaa 28 na to guikara thi tu na kunyita bendera hena difference ya guikara thi na guikara thi unyitete bendera ni tondu ti kawira karitu. Imagine njikarite uguo njikarite mathaa 48 yani ni karugendo na ni gathabari no gitumi kiria giatumire nduike wa gukorwo ngika uguo ni tondu wa mbere ndendaga gukorwo ndi wa mbere mundu uria uikarite thi mathaa maingi na muno makiria gikirietaga awareness ndina maundu matatu maria ndiratuika gukorwo ngenda gu person na nigetha mwingi utuika gukorwo ukimenya. Na undu wa mbere ni ati unyitete bendera ino hena meaning na ungirora giti kiria njikarire ndikarire giti gia kawaida ni ukona ni giti kia unduire kaundu. Undu wa mbere ndenda gu pass ndumiriri kwi mbeu njithi ni ati bendera ino niyo bururi witu wa Kenya na ingirekia bendera ino haha thi nyambie kumikinyanga ukona ndayirwo haha na ndoerwo makinya koguo ni tondu ni arutirwo wira munene muno wa guitirwo thakame na kinigetha tuiko gukorwo tukiona wiathi nikio ndiminyitite uguo ndiminyitite ita bururi ni bururi na ndirenda gu symbolize ati ithuĩ twita mbeu njithi na ithuĩ no tuhote kunyitirira bururi no tuike wa gukorwo ukirugama koguo no tuhote gukorwo tukinyitirira bururi haria hothe turi na tutuike wa gukorwo tukiukura kumana na gukorwo ugitangika kana ukirora handu horu. Koguo twina capability yo twita youth gukorwo tukinyitirira bururi witu na njira yothe kuona maita maingi ni tutuikaga gukorwo twina capability yo ya gukorwo tukinyitirira bururi no ringi tugatuika wa gukorwo tukiugwithia tondu riria ringi marakara maitu mothe ringi twamatwara thiini wa maandamano kana indo nyingi igathukanga muno na bururi ugacoka na thutha. Koguo instead no tutuike wa gukorwo tukirũĩrĩra bururi uyu na tuunyitirire wega o thoguo nyitirire bendera ino. Riu kuga kuma muthenya wa Tuesday ukoretwo ukinyitirira bendera ino nduri urakirikia kuma muthenya wa Tuesday thaa 9:30 ngoretwo nyitirire bendera ino muthenya no tuku itakumirekia nginya muthenya wa umuthi na niguo njetereire riu mathaa makinye niguo riu nduika gukorwo ngimirekia. Wow, uguo ni uhoro mwega na ni arakorwo agithingiriria ati ithuĩ twita mbeu njithi ni tubatie kana ni ithuĩ turi na hinya wa gukorwo tukinyitirira bururi na nikio anyitite bendera ino uguo rakiona akinyitite hari gitumi kingi kiu nikio gitumi kinene kana kiria gia bata muno kia kunyitirira bendera ino. Undu ucio ungi ni undu wa giti giki njikarire giti giki njikarire ti kia kawaida ni iria ciathondekagwo kumana na miti ya mugunda gitiatindaga gitwarwo gwa bundi
nĩ twatuĩkaga gũkorwo tũgĩbundithio nĩ guka ũhoro wa gũkorwo ũgĩthondeka gĩtĩ gĩkĩ na ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ o ta arĩa angĩ maikarĩire itĩ. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twanyitĩrĩra bũrũri twĩ ta mbeũ njĩthĩ, twatuĩka twa kũũnyitĩrĩra ũguo twaũnyitĩrĩra, tũgacoka tũgatiga gũkorwo, yani tũkaruta mawĩra, na mũno makĩria tũtuĩke gũkorwo tũkĩhĩmbĩria mawĩra ma moko. Thĩinĩ wa thikũ icio nĩ tũtuĩkĩte gũkorwo tũgĩthing'ĩrĩria thirikari ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩrekereria mawĩra, no naho ona tũkĩetagĩrĩra thirikari, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa wĩra woneka, rĩngĩ imenyithia nĩ ciambagwo na andũ magathiĩ kũ apply. Na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũrĩ athomu, o mwaka nĩ tũ graduate-aga, no ti andũ othe monaga mawĩra, nĩ andũ anini monaga mawĩra. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, ona rĩngĩ no tũthiĩ na tũthome university, no twacoka na gũkũ twaga mawĩra, reke tũhĩmbĩrie mawĩra maya ma moko, ndũkaigue hinya gũthiĩ polytechnic, rĩngĩ ũthome ta plumber kana wiring kana maũndũ macio mangĩ mothe. Ningĩ ona no kũngĩrema ũguo ndũkaigue hinya ona kuoya gĩtarũrũ wendie njũgũ, kana wendie maembe, kana wendie igwa, kana wendie chipũ gũkũ mĩkĩra-inĩ. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya mathomo marĩa wathomire hĩndĩ ĩgakinya mabataranie na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩona wĩra ũcio. Koguo o ta ũguo rĩngĩ aguka matũbundithagia gũkorwo tũgĩtuma itĩ, ũguo noguo ingĩenda kũ-urge ona ithuĩ tuĩke twĩ ta mbeũ njĩthĩ kũingĩrĩra thĩinĩ wa mawĩra ma moko. Thikũ ici nĩ gwokire kĩndũ gĩtagwo kilimo biashara, no ũhũthĩre ũgĩ ũcio waku gũkorwo ũkĩrĩma, ona rĩngĩ wakorwo ona tiwe ũrathiĩ mũgũnda, no nĩ ũrarĩma na ũka earn. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩhũthĩra wĩra ũcio gĩthomo gĩaku na ũtuĩke wa kũruta mawĩra ma moko. Koguo andũ marute mawĩra ma moko, matikauge gũtirĩ mawĩra, mũndũ no arute wĩra wothe akĩrĩ naguo hau ũguo. Harĩ gĩtũmi kĩngĩ? Gĩtũmi kĩngĩ nĩ kĩgiĩ rũrĩrĩ, na kĩu nĩkĩo gĩkuĩte mbũri ta tha he rũrĩrĩ na kanitha. Thikũ ici nĩ ndĩrona tũtirorete handũ hega, nĩ gũkorwo mũno makĩria nĩ tũratuĩka gũkorwo tũkĩingĩrio thĩinĩ wa siasa, na ũkona nĩ tũkahũthĩrwo ũru, na mũno makĩria wahota kuona mwanasiasa okĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, agekĩra andũ ngari, akamarĩha o mbia iria arĩmarĩha, mbia ona itakinyĩte 1,000, agacoka akamatũma gũthiĩ itũra rĩu rĩngĩ o rĩao, nĩgetha mathiĩ mahũrane, na magathiĩ na makahũrana. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rũrĩrĩ gũtirĩ na ũrũmwe, thĩinĩ wa rũrĩrĩ gũtirĩ na wendo, tondũ kũngĩrĩ na wendo na ũrũmwe ũcio tũtingĩtuĩka gũkorwo tũkĩingĩrĩrwo nĩ siasa, tũgatuĩka wa gũthiĩ kũhũrana ithuĩ ene, na ithuĩ tũmenyanaga, na ithuĩ tũtuĩkaga gũkorwo rĩngĩ tũngĩona thĩna tũngĩteithania, nĩ twatuĩka wa gũkorwo tũkĩrũa. Koguo ngenda kũrehe ndũmĩrĩri nditũ mũno kwĩ rũrĩrĩ rwitũ, tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩendana, na tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩnyitanĩrĩra, na mũno makĩria tũtuĩke wa gũkorwo tũrĩ atana. Angĩkorwo rĩngĩ hena mũndũ ũrenda ũteithio waku, tiga kuga atĩ we rĩngĩ ndwĩhotete ũgakinya ha gũteithania. Kĩndũ kĩu kĩnini wĩnakĩo kĩu ũrathiĩ kũrĩa nĩgetha ndũkararĩre, no ũtuĩke wa gũkorwo mũkĩgayana, na nĩgetha ũteithie mũndũ ũcio ũngĩ, nake nĩgetha onake rũciũ rĩrĩa agatua gũthiĩ gwetha agathiĩ gwetha ena hinya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ makanitha, na maita maingĩ ũhoro ũcio wa kanitha nĩ wĩingĩrĩte mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, tondũ ndikĩrĩ ndĩraigua andũ aingĩ nakũu nja makĩaria mũno ta ũrĩa ithuĩ tũraria, wa kuga atĩ thĩinĩ wa kanitha gũtirĩ Ngai, na ilhali ithuĩ twombirwo nĩ Ngai na agĩtwĩra tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩhurũka, na agĩtuonereria mũhiano, na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo
okire gũkũ thĩ nĩ athiaga thĩinĩ wa kanitha, ona nĩ ahunjagia, ona nĩ aingatire andũ thĩinĩ wa kanitha arĩa akorire makĩendia na makĩgũra. Koguo mũno makĩria ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ, hĩndĩ ciothe ona ũgĩthiĩ kanitha, kuaga Bibilia yaku, ona waima kanitha wĩthomagĩre Bibilia yaku, na weka ũguo nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo na ũmenye kanitha nĩ kũrĩ Ngai, na ũmenye atĩ Ngai akoragwo thĩinĩ wa kanitha ũrĩkũ. Wow, nĩ ũrakorwo ũkĩthingĩrĩria maũndũ mega, na ngakĩhoka atĩ we ũkĩrĩ hau ũguo mwĩroreri, kũringana na challenge ĩrĩa Mwangi the Peacemaker akorwo agĩka, mathaa 48 aikarĩte thĩ agĩthingĩrĩria maũndũ macio mothe, nĩ gũkorwo ũgĩthoma kaũndũ na nĩ gũkorwo ũgĩbuatĩrĩra maũndũ maya makĩrĩ mothe. Harĩ kĩndũ ndĩrona haha kĩandĩkĩtwo no nyende kũmũthomera: generosity should be a lifestyle, not a one-time event, while love should involve a tangible act of kindness, not only to church but also to the community. Join us to support Mwangi the Peacemaker, na ukorwo mukimsupport na njira oro yothe, agithingiriria maundu macio mothe. Kwa kahinda gaka ndio ni tha cigana atigite mathaa maigana sa nani 1.5 hours no, ndĩrona aikari a gũkũ gwa Gatũndũ marĩ haha kwa wĩingĩ, nĩgetha makorwo makĩnyitĩrĩra kana nĩ metĩkanĩtie noguo Mwangi the Peacemaker akorwo akiuga. Ona ithuĩ harĩ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ngakĩhoka atĩ nĩ mwakorwo mũgĩthoma kaũndũ kuma kũrĩ Mwangi the Peacemaker. Ndiũĩ kana nĩ ũtigĩtie kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩra eroreri othe arĩa me mtandao, arĩa maratwĩrorera kũndũ gũtiganĩte, nĩ gũkorwo ngĩshare video ĩno kwĩ andũ matiganĩte. Ingĩra kwĩra andũ othe atĩ maũndũ macio ndaria tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩmarutithia wĩra, na niĩ ndĩ haha ũguo, na ndaima haha niĩ personally nĩ ngũtuĩka wa gũkorwo ngĩthiĩ kũndũ na kũndũ, na nĩgetha nduĩke wa gũkorwo ngĩhunjia thayũ na wendo wa rũrĩrĩ. Koguo na aikari akwa mwena wa Gatũndũ nĩ mũkũnyona thĩinĩ nginya wa mawĩra manyu gĩũka kũmũthingĩrĩria, tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩiga wendo na ũrũmwe na ũtana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Wow, nĩ ũraruta wĩra mwega. Rĩu nĩ kuga atĩ nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria tuge ta foundation ya movement ya peace, na rĩrĩ tũrathiĩ na mbere kana mwaka ũroka nĩtũgakorwo tũkĩka ithurano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo kũiga thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Ndiũĩ kana ũgĩikara ũguo haha ũguo thĩ, hihi nĩ ũrakoragwo ũgĩ provide security, na andũ mangĩtĩkia atĩ ũrarĩ haha kuma mũthenya wa Tuesday ndũrĩ wokĩra? Nyambie na kĩũria kĩu kĩa mbere, nĩ atĩ security nĩ tũraprovidagĩrwo, na security yaha ĩrakoragwo ĩ tight, ona thirikari yo yenyewe kana thigari icio cienyewe nĩ cirahĩtũkaga haha ũguo cigĩtwĩraga mũtikaigua mwĩna wasiwasi na mũtikaigua mũkĩmaka. Ũguo thirikari nĩ ĩramenyaga wĩ haha? Thirikari nĩ ĩramenyaga ndĩ haha, nĩ ndamerĩte ndiendaga gwĩka ũndũ ũngĩnjonorithia, ndendaga gwĩka ũndũ mwega na ũndũ wĩna mũtaratara, tondũ wendo ũyũ ndĩrahunjia kana peace ĩno ndĩrahunjia, thayũ ndĩrahunjia, no ũkorwo gĩcambicũro rĩngĩ nĩ ũndũ wa tũdrama tũnini. Koguo ikinya rĩa mbere rĩarĩ rĩa gũthiĩ kũmenyithia thirikari atĩ nĩ ngakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nao nĩ macokire magĩũka na magĩtuĩka gũkorwo magĩtũhengera ũgitĩri, na tũraikara tũtarĩ na guoya. Rĩu haha ũguo ũkĩrora ndĩ nja, na ndĩraikaraga haha ũguo nja, ona heho yoka ndingiuma, no ndiramakaga nĩ tondũ ndĩramenyaga na thutha na mbere ndĩrakoragwo na ũgitĩri wa kũigana. Angĩ mareka challenge cia kũhĩmbĩria mũtĩ, we nĩkĩ ũtarakorwo ũgĩka ũndũ ta ũcio? Na ũndũ ũyũ wa kũhĩmbĩria mĩtĩ ũrawonaga na njĩra ĩhana atĩa na wambĩrĩria kaũndũ gaku mwanya? Ũhoro wa kũhĩmbĩria mĩtĩ no mwega, tondũ ona no therapy, no wathiĩ extreme, waikara mahinda maingĩ kana mathaa maingĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩ affect mwĩrĩ waku.
na rĩu ngĩona atĩrĩrĩ no wega onacio marahĩmbĩria mũtĩ na no niĩ ngiuga nĩ ngwenda gũkorwo ndĩna ũyukiness wakwa, ngorwo ndĩ unique, ndige kuona ta ndĩrakobia andũ arĩa angĩ, na ngĩona ĩno nĩ challenge ĩmwe ya ota icio cia kũhĩmbĩria mũtĩ, nĩ tondũ gũikara thĩ, ona to gũikara thĩ ũnyitĩte kĩndũ ũikarĩte thĩ ũguo mathaa 48 to kaũndũ kahũthũ. Na njokie kĩũria kũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, andũ mangĩmenya atĩa kana hihi nĩ ndĩratuĩka wa gũkorwo ngĩikara thĩ mahinda macio mothe. Tũrakoragwo tũkĩ live stream 24/7, koguo ona ũtukũ tũrakoragwo nĩ tũhetwo thitima na nĩ tũrarĩ na matawa, koguo ũndũ ũrĩa wothe ũrakoragwo ũkĩhanĩka tũrakoragwo tũkĩ live stream o mũthenya either nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, koguo nĩ tũra live streamagi thĩinĩ wa social media ciothe, na koguo na kũrĩ andũ marakorwo magĩtũbuatĩrĩra. Ĩrarĩ platform ya Mwangi Peacemaker, na ingĩ itararirikana na Gĩcigo TV, cirarĩ nyingĩ. Gĩcigo TV nĩ arekinyĩtie gũkũ? Gĩcigo TV nĩ arekinyĩtie gũkũ, kuma mũthenya wa mbere na Chaos Media, na andũ angĩ ũguo marokaga maga stream, tondũ kũrĩ andũ marokaga, ndirakoragwo ndĩ ika, ndĩracokeria ngatho arata akwa amwe meyumĩririe ona ndimoĩ magokaga kũndaria, na no marathiaga na mbere magĩstreamaga na thimũ ciao. Wow, congratulations. Rĩu tũgĩeterere mathaa tũgĩcereheke gũkorwo ũkĩhotana kana toguo. Thengi mũno mwĩroreri, niĩ harĩ njĩtagwo Triple M, na tũkwaragia na Mwangi the Peacemaker.